Maya nimo mateta maria makoretwo makirekererio ni akenya ingi nenda-ini cia ukinyaniria magikaya kumana na kuongerereka gwa token cia thitima undu umwe na kurandurwo mathire maria mataramenya kuria maumite ni kambuni ya thitima Kenya Power. Jared Otieno ni umwe wa aria makoretwo magitwarithia na mbere kambeni ya kuhinyiriria kuhingwo gwa kambuni ino ya Kenya Power. Guku agitetia kambuni ino ni kiria augite ikoretwo ikihinyiriria ahuthiri a motungata mao. I've heard very many wa Kenya come to me with horror stories, waiting for tokens missing in action. Somehow Kenya Power is not able to organize its pay bill to allow consumers to buy tokens from them. Mateta ota maya nimo marekereirio ni ahuri biashara thoko-ini ya nyama Kimaguku Nairobi. Guku makiuga ikinya ria kambuni ino kurihia aria makoretwo makigura tokens kuma kuri agents ngurani handu-ini ha kuma kuri KPLC. Ni mugaru na watho kuona matiri na mahitia mekite. Thina tondu nguraga ringi ngi expect ni kunina mweri ta ya ngiri uguo na no thitima tu ya kuona utheri ringi na fridge no gakora ona ndiranina mweri irabidi wongerere mbeca kuringana na token irio raheo. Mbere ndiragura na KPLC no riu nao thina wao wahota gutumira message wahota gutuma mbia na maikare magigeka ati magacokia message riu sana litogora riu na vadiki no hare macokio KPLC kuhitukira Murugamiriri munene Jared Otieno maugite nimagathikite mitaratara iria yagireire niguo kumurika undu uyu na gutigirira gutire mundu gukorwa akihinyiririo. Ngiribotera Kameme TV, jitagwo Mwaura wa Gunya.